hodha. Kuringana na mwandiki munene wa kanjo ya makanitha NCCK Canon Chris Kenyanjui, thirikari nĩ ĩbatie kũhe arĩa makuire hĩndĩ ya mũrũrũngano mĩaka 2 mĩthiru kĩhoto mbere ya marĩhĩtwo, na oho kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩrekereirie kũrĩha arĩa makuire gĩthamio kuma kũrĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na kũnengerwo komisheni ya kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ. Kĩhoto kĩigĩrĩrĩku rĩ nĩ tũroria thirikari mbeca ici interior ciĩkĩrwo thĩinĩ wa Kenya National Human Rights Commission nĩgetha ona andũ arĩa makarĩhwo marĩhwo na kĩhoto. Wa gatatũ nĩ atĩ nĩ tũrauga mbeca ici itikahũthĩrwo kũhinga andũ maitho kana gũtũma kĩhoto gĩikio under the carpet kana kĩriganĩre. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete na nĩ kahinda kega bũrũri ũrore na kĩhoto andũ arĩa makuire na kũmarora wega, na nĩ tũrenda marĩhwo na ihenya, no tũkwenda kĩhoto nĩgetha arĩa mwamũragire ona matuĩke gũtwarwo igoti-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ĩno ya makanitha Ndagĩtarĩ Elias Agora akiuga kanitha ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra andũ anyinyi kũhũranĩra ihoto ciao, na kanitha ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũkira Kenya makĩhatĩrĩrio. We commend you for rising up to save and to serve your generation. Go ahead and create for yourself the Kenya that you want to live in, being assured that the church will always stand with you. The church will always stand beside you. Harĩ ũhũthĩri wa nyanake, kanitha ĩkĩenda thirikari gũtacũkĩria makinya atongoria arĩa mararĩha na kũhũthĩra nyanake ici nĩguo gũthũkia mĩcemanio, na borithi kwĩyeherania kaimana hamwe na nyanake ici, kuona nĩ irahaka rũhonge rwa ũgitĩri rũrua rũrĩa rũratũma Kenya kwaga mwĩhoko na ũtungata waruo. No nginya thirikari ĩnyite andũ aya me thĩinĩ wayo, tondũ rĩu nĩ kuonania atĩ nyanake ici irĩ irarutĩra thirikari wĩra, na kĩu nĩ kĩndũ tũtangĩenda kuona ũmũthĩ kana rũciũ ona kana mwaka ũyũ ũngĩtũrorete. Kanitha ĩrauga ndĩkenetio nĩ ũrĩa maũndũ maregariũra bũrũri-inĩ na mũgambo wayo kwaga gũthikĩrĩrio ona kana gwathĩkĩrwo, hinya mũnene wa mbeca na ũkaraũ wa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ ũkĩoneka kũira Kenya na kũmanyanya. Kuoya icunjĩ ici maraheo nĩ ateti, matige gwĩka harambĩ na ateti, ona ateti moka kanitha magatiga kũmahe itĩ cia harĩa mbere na magatiga gũtuĩka ta maraheo kĩene mũno gũkĩra andũ arĩa marĩ members a makanitha mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.